na no tuthiete o wega na ndereti itu tuthie na mbere na tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ya uge waku tuthie mwe kwa mwe nginya kaunti-ini ya Murang'a tuthie mwena wa Murang'a ya muhuro tunyitanire na mundu witagwo Joseph Wachira. Ngatho muno ngakwamukira na njira njega muno ndi guku thiini wa cukuru wa muthingi wa Mathare-ini guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo na ta uria urona guku no heho nyingi irokire kuo no ngwenda na njira nguhi muno makiria aria magakorwo magitabania uhoro uyu wa guthurima a minister amure ni ambunge na ni ngite na kanya gakwota kunyitanira na mubunge wa guku Kigumo etagwo Joseph Munyoro kugiriria mwecimi wa guku ni kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku hihi mugithurima a minister ya marakorirwo makiamurwo ni president muthenya wa rucio ni mariku hihi mugakorwo mukirongoreria. Nĩ wega mũno Wachira ngwĩciria tondũ rĩu wĩra wa president nĩ arĩkĩtie wa kũneana marĩtwa moka mbunge no nginya tũmarore arĩa mararĩ kuo tũrore wĩra ũrĩa mararutaga na ũrĩa mararutĩte nigetha tugerie guthurima aria angi turenda kurora ni aria eru tondu acio no nginya marorwo muno tondu riu ni hingo mekurehe kinya CV ciao kuria mundu anaruta wira hihi mundu akorwo anakona macira kana ungumania maundu ta mau ni mutukurora na ndimwire Wachira ta riu ithuĩ already twi andu turoi mararutaga wira mwega muno nie no ngwete mundu ta Waziri Alice ni akoretwo ekwa mai na guku arari kwa migunda no turonaga akiruta wira uguo na tugithurimaga no nginya nake turore tutue cira uria wagiriire wathie kwi mundu ta Kindiki nakuo kuringana na uria turatuire ta riu undu wa banditry na guku Baringo na ku ukona onake ni arageretie kuruta wira na mau ni mawoni makwa o mundu ni mujumbe ni ukona mawoni make uguo tugithie kumathurima no nginya tumarore na tutigirire twarehe andu aria megutihota guturutira wira na hau auga o mujumbe ena mawoni make arori a maundu mangi uteti kwio marauga hihi kuona ta hindi iria kurari na ndereti ya watho wa kigina iria korwo ni irahitukire riu ni engire watho wa kigina ni mwamihitukirie kuringana na wendi wa president no aigua mbukirira nene kuma kwi muingi hihi nake akiamba ku akimiteaniria hihi aroria maundu mangi uteti makauga hihi rita riri guthurima minister ya amure hihi ambunge mwaya kurugama na murugamo o mundu kiumbe hihi ona mutakurora muno mutongoria wa bururi arauga atia hihi uyu ni hena utiganu na finance bill tondu bill iyo yukaga bunge na ndiri committee aya mekwamba mathurimwo ni committee ya appointments ire tongoragio ni speaker wa bunge ino ya kibururi na macoke marehe report kiria makarehe riu nikio ithuĩ tuga discuss nigetha tumenye tukuhitukia kana tutikugũithia ningi o ta uria finance bill yahitukaga close by close ona aya mahitukagio o mundu either no hitukio kuringana na uria andu makuona kana ugũithio wi mundu kiumbe tutiroraga cabinet ki jumla ndigwiciria ha no hakona maundu ta mau tondu Wachira riu ona cira ucio twatuite ona wa mbere wari bunge president no ige uria kwenda no kuga wakinya bunge kuringana na uria tugathurana aingi nio macindaga wetha wacindwo ni mundu umwe kana ni andu eri aria mena uge munene nio magathikiririo uguo noguo tugwika ona rita riri no ndigwiciria ni gugika ona bara nene igie ma cabinet secretaries ni ngatho nocio auma mubunge wa gicigo kia ubunge gia Kigumo Joseph Kamau wa Munyoro akigeria gututariria maria magakorwo magithurima na kurora magithurima a minister ya aria marikitie kwamurwo ni president William Ruto indi imwe kwa imwe kuma guku Mathare-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo gucokeria mwaro nie njitagwo Joseph Wachira. Thengio muno mundu gwetwo Joseph Wachira na tukamenyithio mathaa maitu ni marathie manyihite koguo njikie mwaro kwi Harun mwena uria ungi nigetha athie agitirihaga na ageni ake. Yo Jabi ni gututwara wega ni watukinyia kuria Kigumo na watucokia o guku gicuka riu mwena uyu tuthiite na mbere kugia na giikaro na miario na gutereta gucirira ndereti ino ya mutaratara wa guthurima ma minister amure ni president turi na chairman Kinothia wa Mwangi ni mutongoria mutaramu wa maundu ma mwathanire na ajira kaundu ka bata muno ndiratiga ati atuikire wakiri 1975 iyo ni miaka 50 ya gukorwo wakiri na ni ngugatigite
ndahoya urekeri na tena Gladys Mwangi uria ni wakiri Gladys ugitutariria mitaratara iyo yothe ri niguiguite wagweta uhoro wa bata wa align experience ya mundu kana ugi wa mundu ugi wa githomo na ki na kiria araheo ni tuiguite tariu na tigukimurika ruhonge rwa githomo muno no ni tuiguite honge cia anyitite migithomo-ini akorwo ni NAT KUPPET ni tuiguite magiteta makira president uhoro wigie mundu uria amurite ministry-ini iyo ati we ni wakiri or something kindu ta kiu uguo ti mutara ndohigiriire maundu-ini ma githomo uguo matirauga ndathomete ni maretikira ni athomete no makauga angia fit handu hangi no ti haha githomo-ini riu no hau balance iguka atia abunge magithuri mando ya rucio kwanjiriria rucio. Yes. Riria ngwirire watho uyu abunge marahuthira gwika vetting uyu wa public appointments ngwirie undu umwe uria megukorwo makirora ni uria watho witaga suitability kwagiririka no ukorwo ni uthomete no ukorwo wanaruta wira thirikari-ini hindi ingi no ministry no uraheo ri experience ino ri githomo giki ri ni giko add value ni giguteithia tondu uririkane wira umwe wa cabinet secretaries na niguo wira uria muritu muno ri niria tugaga mundu urahota guthondeka strategic policies ndiwe Haruni tungitatia policies gwiciria ni mitaratara ya gutongoria ruhonge runa na niguo uhote gutongoria ruhonge ruu ri no nginya ukorwo wina some background knowledge capacity na kuelewa ministry no ri niki yagi guko ikiachieve vision ya ministry no ri niki oko ni githomo ri no nginya ukorwo wi mundu wanakorwo uriritite na system ya githomo ukamenya bururi-ini witu ri ni mathina mariku twina mo muno ma githomo ni curriculum ni kwaga arimu ni capacity ya arimu acio no anyita koguo no nginya ukorwo ni uri wakorwo na undu uguteithĩtie gukorwo na understanding iyo na ni hori suitability hau iroka ati to kurora githomo kia mundu no nginya urora no ririkane watho ndugaga ati cabinet secretary no nginya ako akinyitie level ino ya githomo ni undu mwa ukoretwo ukiaririo kana hihi no gwikirwo regulations no na hindi ingi ni ndirikanaga speaker makivet ndudu ino ireherire ri yes ni ndirikana speaker Moses Wetangula gitari agithathaura handu hau na hamakiria andu yes tondu gwatuikire ati anga nginya mundu wa form 4 anga no uingire ha gutire handu tangigira bata ni githomo ni experience yaku ikorwo igitwarana no tweciragia ati no nginya hihi ugikorwo na degree imwe kana hihi gugithie na iguru uguo watho nduheanite any limitation na ni hori hau wira wa vetting committee ukagira tondu tikuga ati tondu watho ni wa tiga gap iyo ati ni kuga anybody wanaigua na andu makijoku makauga ni utongoria uheanagwo ni Ngai o mundu othe no atuike mutongoria to nginya ukorwo thomete no riri no nginya utest mundu uyu kana ena githomo kia degree kana ena masters ri ena ugi ukumuhotithia na ndio ni uiguite akenya makiuria kiu muno ukaigua atiriri yes mundu ni muthomu yes mundu ona ndari agia na ungumania no wira uyu araheo ri ni tuge njuge for example Attorney General ingiheana muhiano niwe wagirwo gukorwo mutarani munene wa mawatho wa thirikari no nginya kurorwo atiriri mundu uratara thirikari ri maundu ma kiwatho ri no urehe mundu utari wakorwo atwaranite na watho in one way or another ne ore unio suitability no wiko wina PhD cigana no nginya turore atiriri PhD ni gututeithia ni ukuhota ku develop strategic policies icio cia wina understanding tondu wanaigua ningi Kenya makiuga atiriri uyu ndari na thina no ndahana ta ona araelewa maundu maria marathie na mbere ki
ministry ino na nĩ kana ona he paid president erire cabinet secretary zengi aingia nyona njũĩ ministry cianyu kũmũkĩra nĩ kana ona president akiuga ũguo aciareheririe koguo hena wĩra vetting committee ino ĩkũruta na Kenyans are very keen this time tũgĩtiri harĩ u nĩ ũndũ wa marauga reke tũrore tuone andũ arĩa mũratũhe suitability we are focused on that. Okay. Yes. Chairman, maũndũ maya mekũhota kũharmonize atĩa kũnyitithanio atĩ rĩu ona mũndũ ũtarĩ na ũhĩgĩrĩru raini-inĩ na nĩekĩrĩtwo hau na rĩngĩ ndegũgĩbatara gũgĩteo tondũ we nĩ mũgĩ nĩ arutĩte wĩra ena experience maũndũ-inĩ mangĩ no matiratwarana na harĩa ahetwo wĩra nĩ president. Hau naho hegũtwarana atĩa nĩgetha ningĩ kũgirĩrĩria harĩa ugire rũciũ rwa bũrũri? Ndina kũnyita wega hau no reke kĩrĩa kĩama kĩene kuga mũndũ ũcio gũteithĩrĩria atĩ kwaja gwĩkĩra tuga rule of law either ũkorwo wĩ watho-inĩ kana ndũrĩ watho-inĩ hatirĩ gũikara ta Njagatha akorwo na ndũhingĩtie ikĩro iria irendwo tũtigũkũiguĩra tha atĩ tondũ umĩte community ĩna kana tondũ wĩ mũtumia nĩ wehere twethe mũtumia ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩku ũcio. Koguo haha ti mũndũ individual tũrageria gũsave na korwo nĩ twarie marĩ haha nĩ ndĩrona hatirĩ handũ ngũthũkia tondũ nĩ ũndũ ũrehingũrire mwenyewe my learned friend Miano arahetwo attorney general thĩinĩ wa corporate governance corporate akoretwo kuo 30 years na mũno managing director kũhũrwo agwatha makambuni ti andũ aingĩ mena ũigĩrĩrĩku ta wa Miano gũtirĩ niĩ ndĩ certified secretary I'm a fellow of the Institute of Human of certified career na gũtirĩ andũ aingĩ mena ũgĩ wa gũtongoria kambuni ta Miano no arora tondũ yugĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũratua attorney general rĩ akorwo nĩ qualification cia chief justice rĩu onake agĩgĩthukia surely no agĩ na practice hii mĩaka 3 agĩthiĩ akĩandĩkwo kĩrĩa rĩu araugire atĩrĩrĩ ngera wĩra mũhũtha ũthũĩ right duties nĩguo maugire no tũtirĩ na ũma nĩ aheo rĩ ũcio ũngĩ no ngorwo nĩ mũndũ ũngĩ agĩcokia kĩndũ no andũ mambie gũikia kĩrĩa kĩ ũikia gũte nguo makiuga rĩu ũyũ nĩ oke ko nĩwe tũkamba gũikia nja ona kĩrora arĩ akona ndangĩiganĩra hau koguo rĩ tũkuga atĩrĩrĩ president you either do it or you don't do it ogoni you do it by doing the right thing ũrĩa wathĩtwo no tiga atĩ koretwo mũndũ ũcio ndaigua no makakorwo ho to makakorwo ho Akenya nĩ aingĩ mena mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio rĩu chairman nderwo twatigia ndagĩka igĩrĩ tũgayane ũrĩa ihana rĩu ngũkũhe ndagĩka ĩmwe na he Gladys ndagĩka ĩmwe nĩgetha na niĩ ngĩkorwo ngĩtiriha twĩna njambi. Gladys twanjĩrĩrie tu nawe hihi tũhe kiugo gĩaku kĩa mũthia ũmũthĩ maũndũ-inĩ maya megiĩ gũthũrima a minister na kũrĩa twerekeire ta bũrũri in 1 minute. Ni ingiuga atĩrĩrĩ ambunge aitũ nĩ njũĩ nĩ mũthikagĩrĩria andũ arĩa mamũthurire na nĩ njũĩ mũthenya ũrĩa president abutire ambunge nĩ mwathomire minister sorry nĩ mwathomire the mood of the people who elected you na message ĩrĩa maugaga rĩ nĩ atĩ president nĩ aheana another chance ya gũcokereria kĩ maũndũ. Please don't let Kenyans down. See the expectations, don't let Kenyans down. The hope ĩrĩa twĩnayo ya thirikari ĩno rĩ ĩrĩa ĩkũrestore confidence ĩrĩa njugire rĩ nĩ good governance na inyuĩ katiba nĩyo ĩmũhete rũtha rwa gwĩka atĩa wa gũtũteithia kũrestore kĩ good governance. Mũtirerwo mwĩke maũndũ mangĩ, just follow the constitution, mũvet ũrĩa mwagĩrwo under the law, muhe Kenyans cabinet secretaries arĩa megũtũteithia ku move the country forward. Thank you very precise to the point na abunge maigua nginya wamarĩria na gĩthũngũ ũguo matingiuga wamarĩria na gĩkũyũ na gĩthũngũ ũguo matingiuga matinaigua. Chairman
reke tukuhe nawe ndagika ĩmwe tu ukorwo ugitiriha ni undu wa mathaa nigetha tuthomerwo mohoro ma Inooro Mĩaraho. Ndoire ndwaga ngiuga githomo gĩa constitution ikagirwo gukaheo mbeca ike civic education ora twathomithagia andu igiuka ri yathondekwo ri yaregire kuheo mbeca andu mathomithio niki koguo nie ri gikeno giakwa kia mbere na gucokeria ngatho ni Jay-Z marathomithanirie by force etagwo atia crash course crash program na andu othe maranyita riu ni moi constitution hatie mundu utoe constitution. Number 2 andu a Kenya ukorwo meyui noigua andu aria mari haria ri hari mundu raigua utaramenya uria aruga o mundu ni aramenya ona mundu okuga araririe mugunda uti mundu toi koguo njokeria andu a Kenya to ni mohegire na ni moe wathani na ni moe right ya gukorwo nio mena power ya guku. Namba 3 ni nguhe etagwo the benefit of the doubt ni nguhe ambunge itu na ndina mwihoko na ndina ma nimekuruta wira mwega ndina ma na ndina mwihoko nimekuruta wira mwega koguo ndima congratulate in advance. Thank you. Na andu othe ni marumire rule of law na marumirire uria kwandikagwo na gutikage mundu kufavor ati ni undu wa ki kana ki. Thank you chairman, reke tutirihere hau na otoguo wagia na mwihoko ona bururi wina mwihoko nao riu ni marute wira wao matikae kuguithia bururi tutigacoke haria turari na matuhe the best tondu itanya ria mundu wothe guku bururi-ini ni bururi uyu wagire makiria ukautwara ikinya riu ringi ria kuwagirithia ni undu wa umuthi rucio na miaka igoka kinya riria ringi tutagagikorwo kuo. Tumucokerie ngatho muno Gladys Mwangi ni wakiri ona ni undu wa kumwita na ihinda ikuhi na agetikira guka na gutuhe ugi wake na gututhathaurira kiwatho uhoro uyu wa mutaratara wa guthurima ma minister o hamwe na wakiri na mutaramu wa maundu ma mwathanire Kinuthia Mwangi. Tumucokerie ngatho muno ona ke ni undu wa gututia na gwitikira guka kugayana ugi wake na ithwe na bururi. Riu tugutirihera hau nigetha Gathoni wa Njihia nake akorwo akiingira atuthomere mohoro ma Inooro Mĩaraho. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Riu tutware mwaro mwena uria ungi kuri Njambi wa Njau nigetha nake akorwo agitiriha tumagare. Thank you muno mundu gwitwo Harun aginite thiini wa studio ntamucokeria ngatho ni undu wa gutuhigia na gutunora na hau niho tugutirihira mwiroreri tugutigira Gathoni wa Njihia muthomere mohoro ma Inooro Mĩaraho. Ni njitagwo Njambi wa Njau no ririkania ati we mundu wa bata tindia wega.